Action. Thengiũ mũno nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ bũrũri, ũteti na ũrĩa maica maitũ marakorwo makĩhutio nĩ ũteti, na twĩna mũtongoria o ũndũ ũmwe na mũteti na mũhũri biacara kuma kũrĩa mwena wa Raka Willy Kamau, na nĩ agĩũka na bwana Willy tũtanaikĩria rĩ, ndakwĩra mbeca iria tũkoragwo tũgĩcenjania gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya rĩ, nĩ birioni 120 O mũthenya. Kũringana na Central Bank. Na ũngĩgĩka mathabu maku mahũthũ rĩ, he mwaka rĩ, onokorwo mwaka nĩ wa ndukũ 365, we wĩkĩre tu na ndukũ 300 rĩ, nĩ ũkuona mbeca iria tũkoragwo tũgĩcenjania o mũthenya. Na wacoka wanjĩrĩria budget itũ, budget ya bũrũri ĩkoragwo ĩ mbeca cigana? Ĩkoragwo between 1.4 to 1.7 trillion. Ĩĩ. Ona korwo no tũrakare biũ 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 tũmĩhũre na maita na igĩrĩ rĩ, tuge nĩ 3.6 trillion o mwaka. Mbeca iria tũcenjanagia gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka rĩ, tũngĩoya tu 10% ya mbeca icio rĩ, nĩ twa fund budget itũ. Nĩkĩ gĩkĩ tũgĩraga mũrĩmo na China gũthiĩ gũkomba mathirĩ? Nĩguo. Angĩkorwo mathabu mau nĩ ma ma rĩ, ũguo nĩ kuonania thirikari he handũ ĩbĩrĩte, knowingly or unknowingly, na taxation. Tũkwenda tũmenye mbeca ici rĩ cihatũkaga moko-inĩ ma andũ ĩ ĩ you know kana nĩ legal money kana nĩ back street money. Ĩ angĩkorwo nĩ mbeca iragerera bengi-inĩ rĩ, nĩ mbeca ũngĩ trace. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩ fail kũrogota igoti rĩayo wega rĩ, ĩkorwo na system ya kũrogota igoti kwĩ mbeca ici iciracenjania moko na andũ, no mũhaka tũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩkomba mbeca. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ arĩkũ aya mekaga biacara ici cia mbeca nyingĩ ũũ? Nĩ thirikari ĩ, nĩ andũ me thirikari-inĩ, kana nĩ andũ matarĩhaga tax ĩ na they scot free? Tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kuonania tũngĩkorwo na mechanism njega ya kũrogota igoti, no tũkorwo twĩna mbeca nyingĩ mũno ta bũrũri, ĩni. Ta nĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ici cithiaga kũ? He ta rĩu rĩ, tene mũtongoria agĩetha gĩtĩ gĩa ũtongoria athiaga nĩguo acokie mbeca iria ciĩ kũrĩa igũrũ kwĩ mũingĩ kana atongie mũingĩ na njĩra hũthũ. Andũ ici wonaga mathiaga harĩa matongie mũingĩ kana metongie atĩ kana tũthiaga hau nĩ ũndũ wa ici mbeca ici cia budget ĩ, kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩtokaga budget-inĩ. Nĩguo. Bũrũri tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ haha, Mwangi, ũngĩenda gũtonga mũno bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, make sure wĩ thirikari-inĩ. Tondũ nĩ ndĩraiguĩte ona hĩndĩ ĩngĩ mũtongoria itegũtinda akĩgweta rĩtwa rĩ, ararĩ kũrĩa Senate, arauga hena mũndũ ũmwe o mũthure ndagĩka returns ciake ena ya thirĩ wa igoti wa about 40 million. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe, ndienda kũgweta marĩtwa, tondũ nĩo me thirikari-inĩ, nĩo marahota kũhũra kĩ No biacara icio. Matũrakania nĩ tũrĩ magweta. Ehe, nĩ tũrĩ ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya rĩa kũmagweta, ĩ tũtige rĩu kwĩhithanagĩra. Angĩkorwo ũcio nĩ mũndũ ũmwe tu rĩ, thirikari ĩna andũ aigana? Arabu ũcoke ũrore andũ aya maingĩra thirikari-inĩ metongagia na magatongia bamĩrĩ ciao, tondũ economy njega rĩ, ĩ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ũigĩrĩrĩki wa bũrũri nĩ tige gũkorwo na bilionea atatũ kana 10, ĩkorwo na mamilionea maingĩ marahota kũruta wĩra genuinely na makarĩha igoti rĩao wega. Koguo nĩ tũkwendwo twanjie kũrora mawatho maya maitũ nĩgetha andũ mahote kũhota kũrĩha igoti rĩao wega mũno, nĩgetha mbeca icio cikorwo nĩ irateithia bũrũri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire atĩ no andũ amwe mena mbeca icio rĩ, atĩ andũ amwe no atongu mũno extremely rĩ, that is a failed economy. Tondũ allocation ya government ya ti harĩ igũrũ ya resources na ya mbeca na system ya thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũ make sure atĩ system iria ciĩ thirikari-inĩ kũringana na biacara iria andũ mararuta nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka millionaires aingĩ mũno, and that is the only way to grow an economy. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora tũgĩkũria economy ya bũrũri kana anywhere in the world, gũtirĩ economy ĩngĩkũrio nĩ billionaire 10 angĩkorwo ti millionaire 500 marakũria economy, ĩni. He handũ tũrũgĩrĩire tũkiuma kũrĩa mwena wa China, onokorwo nĩ matumĩra rũniĩ na magakorwo magĩtwĩtĩkĩria tũrwage makorobia maitũ kũu, na ngona arĩmi a Murang'a rĩ, kũndũ tondũ nĩ gũkũraga maguna mũno rĩ, ta magũteithĩka. Nĩguo ndakorire my neighbor rũcinĩ ena andũ maihũrĩte mũgũnda, ena avocado akĩhanda. Ngĩmũria ici nĩ ciake, akĩnjĩra ĩhĩ, Uhuru nĩ ararĩ kũrĩa China ĩ na ara strike deal ya ma avocado. Ndamũria, Maikaraga mĩaka igana nĩgetha wanjie kũ harvest? Aranjĩra maikaraga mĩaka kĩndũ 3 wanjie kũ harvest. Na ndĩrona nĩ idea njega, tondũ ĩyo no njĩra ĩmwe ya gwĩkũria. Ũgwati ũrĩa mũnene ũngĩingĩra, Mwangi, nĩ deal ta ĩyo ĩkorwo ndĩrateithia andũ, ĩkorwo mabroka nĩmo maingĩ mũno a maavocado. Ũyũ ũkore maavocado rĩ, mahana o ta kahũa ũrĩa kahanaga. Andũ nĩ marĩmire biũ, no broker nĩcio iratonga mũno. Tũngĩhota gũkorwo nĩ tũra regulate ũhoro wa mabroker rĩ, ĩ tũkamenya bei ũrĩa ya maavocado marendio kũrĩa, nĩgetha mũndũ ũyũ ũrarĩma rĩ, mũndũ ũyũ ũraruta mbeca ici cia kũhanda maavocado rĩ, ũyũ ũrathiĩ aketha andũ a kũmathondekera rĩ, akorwo nĩ arona mbeca cia kũrĩha andũ ake na ikamũtigĩria mbeca nyingĩ cia kũhota gwĩka atĩa? Gwĩkũria. Ĩkorwo ĩtũthengie mabroka maingĩ nĩgetha andũ aitũ mateithĩke, ĩ gũtigagĩtuĩke rĩu avocado nĩcio ciatuĩka ta kahũa ũrĩa kahanaga, andũ maihũrie maavocado mĩgũnda, macoke ningĩ maikaranga hanini manjie kũmunya, ĩni. Rĩu rĩ, kũringana na research ĩrakorirwo ĩkiuma o wiki ĩyo ĩrahĩtũkire rĩ, kũratuĩkire atĩ andũ arĩa aingĩ biũ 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 me gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, makombaga mbeca nĩguo mone cia gũ survive o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Tene andũ makombaga mbeca nĩguo mone cia kũ-invest. Tũkinyĩte atĩ economy itũ ndĩrahota nginya gwĩ support, although ona thirikari nĩguo ĩragĩka, ĩrakomba thirĩ nĩguo ĩrĩhe ũngĩ. Atĩ kũratuĩkire mũndũ, nĩ tũiga kwaria ũhoro wa application icio ciokire thimũ-inĩ, atĩ mũndũ arona bengi rũni na ihenya. Tukiuga atĩ rĩu mũkenya arĩhaga app ĩmwe nĩguo akombaga ĩmwe, arĩhe ĩyo ĩngĩ nĩguo akomberwo rĩngĩ. Tũkinyĩte atĩ thirikari nĩguo ĩreka na Kenya na Kenya nĩguo mareka, nĩ economy ĩbĩrĩte atĩ nginya atĩ mũndũ ahote gwĩ sustain kana kwĩiga we mwenyewe kana nĩhate kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire hau rĩ, nĩ gũkwĩra gũtirĩ na circulation ya mbeca. Na nĩ njĩrega gũkũhe example ĩmwe haha ya mũirĩtu mũrata wakwa ekaga events cia corporate, na nĩ mũirĩtu wonaga mbeca nyingĩ mũno, no aranjĩrire atĩrĩrĩ, "Willy, niĩ reke ngwĩre, even hard work is not paying right now. There is no circulation ya mbeca, andũ matireka events. Tũbeca tũrĩa tũnini andũ mena tuo rĩ, nĩ maretigĩra gũ spend tondũ ti kwega." Na ũrĩa kũra happen harĩa igũrũ rĩ, ona gũkũ thĩ noguo kũra happen. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya mbeca application ĩno rĩ, ũrĩhe ĩno nĩgetha ũtigie matano rĩ, ĩ warĩhe ĩno ĩngĩ, icio nĩ mbeca cia survival. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire handũ ta bũrũri, hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gũ survive, nĩ gũkwĩra rĩu tũngĩaga gũcenjia harĩa tũrorete nĩ mũho haritũ. Na nĩ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũcenjie maũndũ maya? Nĩ plan ĩrĩkũ thirikari ĩnayo? Tondũ twathiĩ ũguo, Mwangi, gũtigĩkorwo gwĩ kwega. Nĩ ũronire mũtu nĩ ũrambatĩrire, na kũratuĩka ona very soon nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra 150. Wiki 2 igĩthira atĩ mũtu wa ngima rĩ, ũkuma goro gũkĩra wa ngano. Wa ngano, tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩkire nĩ mara survive rĩ, na nĩ wamahutĩria mũtu rĩ, ũrenda kũnjĩra rĩu mekũrora nako? Na mbeca ici iĩ ciĩkaga atĩ cithondekagwo igũrũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha cũĩ, ndakwĩrire hena kũrĩa cithiaga. Ndiũĩ kana gũkũ gwitũ thirikari nĩ ĩkaga ũguo, no hena possibility, tondũ thirikari nĩ ĩrĩ avenues nyingĩ cia gũthondeka mbeca. Ta rĩu commodity ĩrĩa ĩkoragwo ĩ fast moving, thirikari nĩ irutaga wĩra na private investors. Ũngĩkorwo we wĩ Mwangi wĩna kambuni ya kwendia mũtu na nĩ wonaga na rĩu nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga Kenya ta mũtu, nĩ thirikari no ĩgũkombe mbeca no mũkorwo na terms cia kũrĩha na thirikari. Tuge tũhe birioni 100, wĩ private investor, nĩ tũgũkũrĩha birioni ciaku 100 na njĩra ĩno: ongirwo wendagia mũtu, ongerera mũtu ciringi 0.20 nĩgetha wĩrĩhe mbeca ciaku, kana o mũtu ũyũ ũrendia rĩ, ongerera ciringi 30. Mbeca icio cioka rĩ, nĩcio tũgakũrĩha hamwe na interest ya mbeca icio No watũkombeire. Tũtirakiuga nĩguo thirikari ĩreka. Ndirauga nĩguo, no nĩ it's a possibility. Nĩ kũhanĩkaga ũguo. Nĩ kũhanĩkaga ũguo. Njĩra ĩ thirikari nĩ ĩrĩ njĩra nyingĩ cia kũ raise avenue, na nĩkĩo ndĩrauga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thirikari. Na kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩno na ĩrĩa yanakorwo ho na iria cianakorwo ho nĩ ũigĩrĩrĩki, tondũ o ithuĩ Kenyans, mũrigo ũyũ, mbeca ici ciothe irakombwo, ti andũ angĩ makarĩha, nĩ ithuĩ. Ũkĩrĩa mũtu wa ciringi 120 wakinyio 150 nĩgetha ũkarĩhe thirĩ wene, ĩni. Rĩu ũgĩkinya hau rĩ, ndũkuona akenya makorwo makua? Eh, no reke- Tũrĩga kwaria ũhoro wa Kenya tukauga atĩrĩrĩ, Aha. thĩna wa Kenya ti atĩ nĩ thĩna pasi makoragwo naguo, kĩrĩa tumĩtwo nĩ purchasing power Nĩguo. kana hinya wa atĩ atongoria me thirikari-inĩ nĩ matũhotithĩtie gũkorwo twĩna mbeca mũhuko, Nĩguo. atĩ ona mũtu wakinyia mwana merĩ tũkũhota kũgũra, Nĩguo. tondũ mũtu ũcio tũrauga 120 rĩ, Aha. nĩ ũrĩa wa kĩrathi kĩa mũndũ wa kawaida. Nĩguo. He mũtu ũngĩ wĩ hau goro ĩ, wĩ hau igũrũ ĩ, Ĩĩ, nĩguo. wĩho mũthĩathĩa hanini ĩ, Nĩguo. ũkiumaga goro hĩndĩ Gũkĩra ciothe. ũcio nĩguo. Na ũcio ndakigua pinch ĩyo. Ndaigua mũhinyĩrĩria. Ndaigua mũkunye. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩ a ũyũ wa kawaida rĩ, Nĩguo. Ũyũ ũtamenya no wahiti kana no wa yerũ hanini rĩ, ũcio ithuĩ nĩ ithuĩ tũranegena. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũrona atĩ kwaga kwa atongoria arĩa tũthuraga kũhe akenya financial freedom kana purchasing power. Empowerment, exactly. Ĩĩ. Nĩguo ũratũnina. Ĩni Gĩkũyũ waugire atĩrĩrĩ, ĩgũthua ndongoria ndĩkinyĩgĩra nyeki, na leadership is everything in a nation. Ĩ systems iria ciraputwo in place, ũngĩrora ta rĩu watho noguo ũhũthĩkaga kũhinyĩrĩria andũ. Andũ kwaga kũmenya rights ciao nokuo gũtũmaga meke atĩa? Mahinyĩrĩrio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wa kawaida akombire ciringi 1000 rĩ, nĩgetha arĩhe application ĩyo ĩngĩ 800 rĩ, atigia 200 rĩ, nĩ mũtu ekũgũra ĩ, kana nĩ mwana agũtwara thukuru ĩ, kana nĩ mwana egũtwara thibitarĩ. Ũcoke ũnjĩre andũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũkira. Niĩ ona no njuge itarĩ na guoya ndĩ haha, the next 3 years kũngĩaga gũcenjia, twahota kuona ũndũ tũtarĩ tuona bũrũri ũyũ. Andũ makinyĩte mũico, na andũ aitũ nĩ mekwendwo makinye mũico, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ manjirie gũtuĩka rĩu atĩ matirĩ nginya na irio cia kũrĩa cia nda rĩ, na mwĩ bũrũri-inĩ wanyu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie? No andũ aitũ nĩ magĩire guoya mũno wa gwĩtigĩra maũndũ, ũgakora rĩu nginya mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo bũrũri-inĩ waku ndũrĩ naguo, nĩ watunyirwo. Ĩni, na nĩ tũkwĩra Kenyans rĩu nĩ tũkwendwo twanjie gwĩciria ũhoro wa mĩtũrĩre itũ, na twende nĩ twĩcirie mũno. Ĩni. Thengiũ mũno bwana Willy, rĩrĩa tũikĩrio rĩngĩ tũgĩcokereria, he kaũndũ ngwenda ũnjĩre, atĩ o research ĩrakorirwo ĩgĩkwo no Central Bank gatagatĩ ga 2016 na mwaka ũyũ tũkĩrĩ wa 2019. Kũratuĩka rĩu ona tiga app icio rĩu atĩ nĩcio tũrakomba, rĩu tũthĩnĩte biũ. Mũndũ tũrathumbũra nĩ mwendia wa nduka, kũu nĩkuo ũrĩaga na thirĩ wega biũ. Rĩu njĩre atĩrĩrĩ, twakinya hau rĩ, tũgwĩka atĩa? No tũgĩcokeria, ndikwenda tũtinde tũkĩrĩra ũhoro wa mathĩna, mathĩna, mathĩna maingĩ mũno ma thirikari na marĩa tũragerera. Ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mĩtara ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra gũkorwo tũkĩhonia mathĩna marĩa twĩnamo ma mũndũ kĩũmbe na ma bũrũri? Nĩguo. Twacokereria. Thank you. Mũrori, reke twambe twĩkĩrie, tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ coho.